maundu macio na aria turagikorwo tukimeria kana aria marakimeria ri tugakimenya uria tungikorwo tukihurana na mirimu iyo kana mathina macio ma mwiri nikio o muthenya wa kiumia guku gwa Kameme TV na nie wanyu wa Ngari wa Njenga tugacemania tabarira ya riri na ugima na ngoka na madagitari matiganite o mundu ugi wake agatugaira o uguo tuhutamaka koguo witunge hau na ibuku na karamu na nigetha maundu maria tugwikora tugithoma uthomere oho umenye na ugikorwo ukiririkania murata waku atiriri ithaa ni ria kinya na to uguo tu no nguririkanie no twamukire imwe kwa imwe mwena wa YouTube mwena wa Facebook YouTube andika Kameme TV ugutukora hau imwe kwa imwe mwiroreri Facebook nayo andika Kameme TV Kenya ugutukora hau imwe kwa imwe utufuate na nigetha uthikiririe ono ngenda gucokia thutha na guikiria mundu ka link kau ni tuikie riu reke gukinyire andu ingi o biu na nigetha maundu magirire na nyingi miena ĩrĩa ĩngĩ yothe ni Kameme TV Kenya miena yakwa yothe onayo ni mihinguku araniria hamwe nani andika wa Ngari wa Njenga na nigugikorwo ngiona reke tugikorwo tukigeithio ni mugeni witu na ni ndagitari atwireta atia aumite ku arigitanagira ku aroraga maundu mariku na nigetha tukimenye atiriri umuthi ndereti itu iguikorwo ihana atia ndagitari horo waku mwega makiria nie ndatindia thayo yes nawe watindia atia muthe ndatinda wega all right na ningukiuma kanitha wow na umuthe tungubundithagio uhoro wa mahoya haya ndiuka ni mahitia kuhoya ta kufuata instruction ya Bible we mukristiano wagiro kuhoya kuringana na uria Bible igubundithiti uguo ni kuga ati ungikorwo nduri watho ungikorwo thoma Bible no ukorwo utakena uhigeru wa gukorwo ukihoya and the same way aithira muhoya kuringana na ki na Korani yao so umuthe twiro ndiuka ni uri wahoya mundu nginya ukamuhoera uru ni ukoraga kwanja mundu kurakaritie ndagitari ukauga nare korwo agwa na ngari nare korwo eka atia matikinyaga tondu Ngai uga atiriri yes uhoe na kuhe gitumi gia kuhoya na guti hindi mwathani Murungu angikihoera mwana wake ucio ungi uru so once more again ngagicokia ngatho ni undu wa gukeka mweke gaka niguo gukorwo ni guku Kameme TV tuko tugirunga tuko tugicira uhoro wa ugima mwega wa mwiri na ingi ni mathagathagite uhoro wa date 14 na angi mari ona gicayo mahari guguikara atia na ni aingi nio maingĩhĩrĩire percentage ya aria metereire batakumenya ni na kuri nio aingi na ni wega tukimahe mwihoko wi hau murwaru akarigwo hihi nini mahitia makwa mari mariku manene actually guti mundu utakona thina uragi mahitia make manene ni mariku by the way true so niguo at least mundu amenya ati murimu ndukana punishment ati to nginya ko ati mundu ati ndikana ura notice mundu arwanire ona gatahitiri Ngai yes niguo mundu akwa ki understand factor na maundu maria mangikoma magikurehera murimu na mundu ataukwo ni ati angi yeheraniria namo kana uria angithema no tondu at the end of the day ino ndimekana gitondo giving back to the society mundu akamenya ati ingikondo ongania ni engwirigirio na ingika undu fulani no ndehere thina fulani uguo ni wega ngeherania naguo na umuthi no nyende kurora rira tuko tugicira uhoro gima mwega wa mwiriri umuthi ingenda tutauko kana ingenda umuthi ndiuka tuko tugicira uria we ungiko ukimenya uria Valentine yaku igukorwo ihana by the way tondu no wiki imwe muthenya wa Juma wiki ni thiku by the way actually ona wiki ndigathira tukire muthenya wa kiumia riu ni Saturday riu andu mekwihariria ati thikũ icio muthenya ukinyire na ni mwathani andathima ndagikinya guku Kameme kwa maritwa ni Ndagitari Chris Wambui kuma HealthLink na HealthLink tuko na branch nyingi mu guku Kenya no most the main office tukoragwo haha Commerce House Junction ya Moi Avenue na Ronald Gara kana along Moi Avenue katagate wa Commerce House Kenya Cinema na Kencom na niwega tugiko tukira andu niwega ungiko wi hau wina relative kai na murata uko kimushira link kana ukimwira tondu iko na faida na nini fundithagia andu horo wa blood group we no yako blood group yakwa ndonire ni O positive oh yes you get atia no njeka undu ka
already nĩ makomentĩte ũngĩona ndagĩtarĩ kana nguore kando ũngĩona nĩ ndũ akĩũria arĩa twĩ hau tũrĩ aingĩ twĩre no tũrĩkinya hau tondũ no tũrĩkĩrige no tũrĩkĩ cira but blood group A rĩ positive rĩ there are people we call extreme nĩ kuga mũndũ akwendaga na ngoro yake yothe na akũmena noguo ngoro yake yothe ngau tũtirora ndwangana nĩguo akũmena ũragia kana nowe by the way ũrĩa wendete so na kwenda nginya mũragia atĩ mũirĩtu rĩ nĩ kũroka nĩkĩ aiyagĩra nginya mũthuri wake indo ciake tondũ so that extension na they are also what we call atumia aingĩ arĩa ma blood group O rĩu kĩrĩa ũkĩona kamweke ga gwĩcokia nĩ marĩ leadership skill kana kautongoria fulani ũguo rĩmwe nĩ makona kichwa ngumu kidogo kũrĩa athuri ao rĩu mũthuri wĩ hau rĩ ndaga mũthuri waku rĩu ndaindia gũtetera ate leaders kautongoria kau no nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo you are risk taker yani nyũ nĩ risk ka maũndũ maingĩ rĩmwe nĩ wonaga mũthuri ta rĩu mũciĩ ũngĩkorwo ndũhikĩtio nĩ mũthuri wa blood group AB andũ arĩa mendaga maũndũ mao magakorwo mambĩte gũbangwo thĩ planning yao ĩkagwo thĩ mũciĩ blood group O nĩ andũ arĩa moga risk taker reke nyambie hanini thiĩ ngũrĩte blood group AB menda kwa mass wealth mũcoke magerie ũguo nĩ kuonania risk ciao cikorwo ci nene mũno tondũ biacara ya mũndũ ũngĩsave ũkwambĩtie na makĩria ma milioni 1 rĩ na mũndũ ũngĩ ũkwambĩtie na 5,000 kana 10 rĩ mangĩkĩbaragana rĩ he ũmwe ũgũfeel impact ũguo nĩ kuonaga depression ya mũndũ wĩra wake ũgwĩte na ĩno ĩngĩ nĩ tofauti but the way they started is what differs ĩyo ĩngĩ your sweet talkers business wa Kenya ni sales kana wetagwo sales and what marketing hau ndũngĩkĩra mũndũ aingĩra nduka yaku salea case ona ũngĩkorwo ndũrĩ no nginya ũrĩ mũhendeta kaũndũ kega koguo andũ positive nĩ mageithĩke mũno na magĩkenere ũhoro ũcio nĩ twakĩigua hena kaũndũ no tũgũgĩthiĩ na mbere tũkĩmenyaga blood group aya angĩ nao tũmaũndũ tũrĩa magĩkoragwo natuo no ngũririkanie mwĩroreri ndereti ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na ũmũthĩ mũhĩrĩga wa Iburahĩmu nĩ mwagĩkorwo mũkĩrorwo wega nĩ tondũ ndagĩtarĩ witũ agĩtwĩra atĩrĩrĩ mũhĩrĩga wa Iburahĩmu no nginya marorwo tondũ meragwo nĩo mũtwe wa nyũmba kana mũciĩ koguo tũgĩkorwo tũkĩmenya hihi nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ kana nĩ mathĩna marĩkũ maya magĩkoragwo magĩkinyĩra arũme makĩmakora na nyingĩ kĩhonia nĩ kĩrĩkũ mangĩteithĩka atĩa mangĩgirĩrĩria atĩa reke tũgĩkorwo tũkĩmenya ugire mũthĩ tũrore mũhĩrĩga wa Iburahĩmu mũthĩ ũndũ wa mbere niĩ njĩraga mũtumia wothe atĩrĩrĩ mũthuri wa second 30 na mũthuri wa ndagĩka 30 akoragwo akenete mũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩna concern ũguo nĩ kuga athuri aingĩ 90% makoragwo magĩsolve mathĩna ma atumia ao tondũ angĩgĩkorwo thire ndagĩka ciake 30 akena rĩ no ũngĩ athiĩ 30 second 30 akena rĩ andũ acio nĩ matikenete angĩkorwo nĩ makenete rĩ ũcio ũngĩ pati ũcio ũngĩ rĩ no ũtanakorwo certified kana iganĩtio so ũguo nĩ wega andũ magakorwo magĩtaũkwo atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa ũra criticize kana rĩrĩa ũramena mũthuri waku rĩ we ũkorwo wĩ na disadvantage nyingĩ gũkĩra mũthuri ũcio ũramenereria na nĩkĩo haha Valentine twoka tuge atĩrĩ athuri nĩ marorwo na marorwo kinyi mũno tondũ tugaga input kana power tũgĩthoma ũhoro wa physics at input ya kĩrĩa waingĩria na output ĩkũ depend na ũrĩa conversion ya ĩyo yoka kana ũrĩa generate kana ya build up ũguo nĩ kuga atĩ ũngĩkorwo ũcavire mũthuri waku irio light ona harĩa mũciĩ gũtwĩ ona harĩa bedroom no arĩtwĩka lightweight ũguo rĩu kĩrĩa ũrĩkĩonorerio mwena ũrĩa ũngĩ no ũrĩko ũtarĩ maũndũ mega ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nginya kitchen nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ concern mũno
na kiria mostly twako tugiserve athuri itu. The other concern ni relationship. Do you can understand at the conducive environment ya maundu maingi ni tuma maundu macenjie. The hygiene utheru. Yes. The talk. Na do you can auria urathio menete mundu noguo mucautagira. Kuguthuka kwanja kwitagwo kuguthuka mundu akwira kaundu ni uguthukire ni akwirire kaundu ni umwirire ona atarikitie ni waririe ni kaundu kari ni kiundu kiriku kiu kiumaga naku kiundu kiu ndikaniro ageria kurora mundu murari bold ka murari close together na mundu mutai close together uthikiririe tone yaku taru ngikwira ucautwire mundu I love you ndungihota ngwa nginya kaundu kau gati hinya ucio rauma ko no ni uiguaga kiundu kiho yes the close the boards uguo ni kuga atiriri riria muthuri ambia ku detect the vocal the conversation talk ni acenjia ati muthuri ucio uria areragwo ciugo iria areragwo tone ni acenjia conversation ni yo ri andu ingi ni makoma magiput off na ni basics ni maundu manini muno no no wega andu magakoma ki understand to haha ni undu atu maundu tu tunini era ngwira ihiko nyingi citiuraga ona maundu manene aca tari we mundu angimenya wiki onjeri ni ambeaga nawe no ngika mahitia maria ungihota ku rectify most ni ona mundu ucio much better na more concern with you niguo Nikki, todo is something that you can adjust with less or zero efforts. Uguo niguo turoga ati athuria ni maroro nginya maundu maria marerwo. True. Na comparison ya muthuri no ikuninire kihiko. The same way comparison ya mutumia no ikuninire kihiko. Mundu no akoragwo hau physical. No mentally na emotionally ndari hau. Uguo yo ni hathara kuri we. Todo attention na ikyo mukiugaga atiri ati ndanahe attention taru atumi ingi aria mostly na tutirakiuga ati we are supporting it ri wigua atiri niki kikiratumire muthuru wako ndaheaga attention we wahe attention ri wikaga atia nayo we wahe that time ri do convert it to quality todo tuga mutumia akiria nayo nekaga ati na multiplier. So these are the things that I want to discuss kama ile tuthite kwi murimu ri maria ni atia muthuri uyu akuicirwo ni atia maundu maya muthuri waku ni mu appreciateaga kana wira wake taru he muthuri murata wakwa riu ni tugwikira kutia ngari yake ya mbere ndikanirwa note kindu giothe giaku kia mbere ni ukona attachment nako muno exact ona hau mwiro already no watwire niguo imagine mundu akiurio ni gatwika wagura ukagura ngari ukorio ni gatwika wagura wamenya effort na do financial na do cio na excitement ka we hot at least ati hendo mundu cio ri okay murata riu ni kunjuria njuri kandu amendaga ati ugu mutumia ucio ri no netari ati tari kumu challenge ara mu challenge ati niguo pull up the socks dikana anyita point yakwa maybe that was what in the mind but the talk the word, the programming of those words. They hurted a person who wanted to be appreciated. Kwani gutire wapa ko ngari. Na niyo ni waiga haria. Na niyo we oria ni gatwikau. Self esteem. Thithi. Uguo na mundu ucio angikone arapakite na arapaki hakuhi na ngari ingiri. Wecirirwa arega paka kwa the event. No nginya akahithage. Kana ageta andu othe mauma akaingira ngari yake na nigu mundu urakenete akigura. So uguo ni kuga turoga atiriri atumia ni wega despite you want to encourage and motivate person select word huthira ciugo cia bata ciugo cina wisdom na appreciation tuge kwa mwire wow kai mothani ni atwikite wegai at first at the last ni twagia gakari no ruga ka kuringa na family itu ri nguhoya ngai tutigaikare muno atatwa mundu ucio ni wana nyame mutumia akwa arenda tuikare wega fiu no ni abana appreciate effort ino damage so ugu ni kuga atiriri andu aingi matihotaga uguo ndagitari riu nikio ndiramera atiriri muthuri ucio no akorwo ni a feel bad by mistake ri athia samani na jirani wake amwire kai ni agwika wega riu ni nenda kuga ati ni mwana wakwa angigia kaundu kana muthuri wakwa agia kaundu kana ingibataraga kari
riu ni ndiguthi kuraya no haha no haha oh yes Ngai ni agwikite wega so ta imagine appreciation ya neighbor na izo ti ya gwaku mucii ukariga gwatiriri no tondu no mutumia wa njira ciugo ici wakwa ni kunyarara niki kiuru nake so ciugo packaging ya ciugo ciaku plus mundu ucio umenye ndwina limit ambe understand uguo ndwina limit ya appreciation ya kuja oh yes ti uria wamwira guti ati ndakero ndungi kana ndaka compare no akero so uguo ni kuga atiri andu aria marakoretwo ati mathi out kana aramaheaga lift ri makamuri umuthe kae tarathi ni ndi sawa ndina yako aya uguo nani warutira maguru ngonia congratulations ana matienda ni kumenya niki uragurire bata wi nikiragutwara na andu aingi by the way matimenyaga uguo ndi kana nyita point yako ona matindana gukuria ni riku one thing that congratulations oh yes ru ona tugibanga maundu maitu manginya thabari uguo ndui na thina ru we sorted so ugakora mundu ucio ambia gwika comparison na ciugo iria rirwo mucie na guku uguo nikio urakora athuri ni maroma mucie oh yes ti ona ingi matithiaga actually ino ni thi ndira atumia ni mathikiririe yes fio athuri aingi aria maceragirwo na matikogo mathiite uguo muhuthagira kumbana aca aingi mathiaga gucaria peace of mind na aingi macaragia na their fellow men no igu na niko iguire andu aingi makiuga ati atumia athuri thiku ici maracukana ona ithu twakimenyire thiri aibuthiaga hearing ri itu ri uguo muhiraga ri na itu kwari mwaragia ona ithu ni turi ona ndirakigwa mwina men conference exactly mutigatu athaki muno aiya uguo waga kuhe breakfast ri ni gucaria date 13 ri tugathi men conference whether arata mucai uguo ngwenda kuga atiriri this as thing ukuri package nwerite muthuru waku ciugo ndito na nwambia guciona oh yes ni ucautagira muthuru waku nwambia kuona nganima kuma rira mbi gucautire muthuru waku ni a distance ire nawe nducavaga muthuru waku irio no ingiraga bedroom no ingiraga kitchen andu ni mambirie kwandika house managers no mucavaga agacoka akamuria ciugo hundu umuthi irio ciakwa ciuma delicious ungiruga ta ici kaini ni ndirikiria kaingi no menye athuri ni funny matiragtagwo ni indo citarĩ ho uguo gakora nginya muthuri ucio ni ambia kũrĩa irio na ndarĩa muci we hau muciri ni atio gwika because this is what we are now discussing about our men tondu muthuri ucio ri ni uramuhe responsibility noe ena responsibility nyingi weri uramu reciprocate atia tuge ndui financial stable uramuhe environment ya kuona ena appreciation atia ndungimwira ati tondu ndana provide andi tondu mweri ndana ikara wega ndana kuhe allowance conjugal right ndari and people should understand na mamenye ati auria muthuri araikara ihinda iraya atakuonana na mwendwa wake noguo mandacu make mako mathiite thi uguo ni kuga atiriri no ambie a punishment mundu ucio agia na adaptation uguo no kuhuta tondu ahota gukiuga atiriri riria urathi kumuohera ri already testosterone ka hormone ya mundu rumeri ni thire thi uguo ndari na meigwi ndari na megutha maundu make ndarage perform haria bedroom affairs wega uguo ri no urike muikia ciugo andu makoraga na aingi ona ciumaga na kanua no na ngoro ndiratuo ria rauga no ni augire ciugo ni ciumire tondu irritation waririkana uria maundu make mari mathaka hau mbere-ini ri no uria oka go present tha ici ri ugaona hena challenge uguo niguo ndenda kuga ati challenge ya mbere ira tukwambirira ni andu aria mako in a long distance relationship mundu ekuria US no ngieko Kenya Kenya kana ngie Githumo ucio ngie Nyairobi ucio ngie Mwea yes ucio ngie Mombasa long distance so long distance relationship andu aingi ni makena andu aria makoma at transit makorogo dereva tondu musti ni igua bara nyingi dereva ni ciumba niki there is one thing people understand change of environments ni affectaga even your women ni muwi ati mungika mugicenjagirie rari nginya cycle cianyu kana kahinda kanyu ni gacenjagia ona the change
alone ya weather peke yake. So that hormones always ciracenjia also it imply to the men but most of the men it's being affected by vibration and temperature. Ugo rugare muingi no affect muthuri. Ugo vibration na giko niki actually ikoragwo vibration no ni mutetemo uinainio githingithia iyo ni earthquake. Vibration yo that uria igwa kindu gikinaina that is what we call vibration. Ugakora ati ni affectaga the production of the testosterone hormones, production of the semen kana mbegu, the sperm. Ugu ugakora ati muthuri na maundu make ni mathii thi. Ugu ni kuga ati andu aria me long distance relationship ungikorwo very faithful wi muhokeku muno. Production ya hormones cia mundu na reproduction cia muscles cia mundu na coordination ya brain na nerves cia mundu si activate kuringana na reaction ya activity iria cieho. Na nikio ukoraga mundu ungigia fracture kana ungiunika guoko wohwo nundu wa nerves cia guko citiratumirwo signal ona wohoro plaster yaku guoko ku ni uriganagirwo ni gutamburuki. By the way, very true. Na dislocation niguo ona at least no anyita ore ngoda kuga niki tondu ndiratumirwo signal is not part of the body. All right. Ugu ni kuga atiriri kiga kia mundu rume no giputo as lesser part of the body gitirahe activities tondu ona kia heo gitira tuika active ka gutire na objective. Ugu ni kio igwa atiriri mostly scientists makiuga atiriri if you keep yourself holy the marriage you'll find your marriage unable to be sustained. No how do matako the reason was this simple. Ati we ungikora ni urikoragwo utari thini wa kihikori na ni urikorwo na conjugality ri hormones yaku no acitiriga sikona na more creation siko cigithondekwo ci nyingi ogu cirathondekwo ci nyingi ri ogu ucoke cut off ni urikorwo na kindu gitagwo wet dreams to a period of time of less than 3 months. Cut off onayo ogu ni kuga atiri hormones ciaku ni cia surplus ni cia nyihanyihio. Alright. Ogu ni kuga atiri niguo ukorwo ukigia na meigwi kana bata ungi wa gukorwo ukirezitwo occasion ri no nginya uri take time kuregenerate kana guciririkania ringi cithondekwo. Na nikio koraga andu a long distance relationship thikũ cia mbere matiperformaga wega oria maraikara nogo marathi ma improve the performance yao. So the same way if you deny your partner the conjugal rights mostly men ugo nogo guko happen ati hormone yake guthie thi ugo no nginya ambie kwambaterio kahora ugo kariga gwatiriri na riu hau niho koraga atiriri we uraiturite na kuguo thi hinda riu riothe ucoke ukewike maundu ta maya ka urari na mundu waku ugo makambi gwika atia gwikwanira na he mundu kona revenge. Ugu nini weka ugu na igwo ndirehingite guku ni ukunjitikia na induricoka ndingiumia ringi no nakwiragwo mwirihaniria niwe muru na nikio koraga atiriri atumia aingere machita long distance relationship ri matichitaga na muthuri guthiria mbere machita na muthuri guthiria keri. True. Do you can understand? No psychologically matirada ni kurireti matarireti atiriri ati muthuri ugwigite ri ni tuwagiro kundindika nginya nine ta wiki uguo guti undu ngitureka. Oh yes. Do you can anyita no akariganirwo atiriri system ya mwetu gweruta wira acha do you can ni kugire kindu gitagwo body atrophy. Organs atrophy ni kuga atiriri ati kiga o giothe kingia kurutithio wira ka kingikorwo gitare gitacongenolish kana gitagukorwo supply ya thakame kana nerves cia kio cigoko coordinated ni gicirinkaga na nikio wonaga andu aria magi paralyze kana magi stroke guoko kwao ni kuhinja ndikana wanyita point yakwa tondu na muscles ciao ri cirathi iria cirakua ri cirathi sweat out no gutina na recreations and nourishment ya cell ingejeru uguo gugathi guhinjite uguo noguo maundu maria mangi magithiaga. Haya long distance relationship bado iliona thina ungi
tutirauga ati andu matigakimenya uria magwika turauga atiriri long distance relationship agikorwo ni mugukorwo mugimenya uguo ri mumenye ati riria mwagia holiday yanyu ri yako ya less than 2 days murituraga na ngui na ngucanio na nikio igwaga athuri angi riu hau niho mathukagiri maundu kaigwa mundu akwe hey dude ndenda guthi kwi mama ai agathi over counter ngera blue pill heavy agira no magacaria uria mangika maria mangika funjo ino ikinyiha nyihe na tondu mama ona kuri ni mahura thimu kaigwa mundu akwira ati hi mama aranjuri ikiuria kiritu kiriku ni imagine mutumia akwa anjuritie kana ndingĩikarĩte ĩtagwo atĩa ndingĩretereire ona thikũ ithatũ ũguo ndĩkĩime ngĩmũtwarĩre nĩ aramenya I think ndienda kũhũthĩra ciugo nditũ sawa ndagĩtarĩ ndagĩka ĩmwe o ĩmwe tu tũkorwo tũkĩhanyũka matuka-inĩ tũikĩrie oro hanini no nĩ tũracokereria mwĩroreri ririkana gũkũ nĩ gwa Kameme TV tabarĩra nĩ riri na ũgima niĩ mũnjĩtaga Wangari wa Njenga na no tũragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ arũme. Kameme TV. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira na nikio guku gwa Kameme TV turitirithanagia nawe kwagirithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Chege njĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kimani. Atunyitanire ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. na nĩ gũcokereria twacokereria ikereka nĩ rĩa kerĩ tabarĩra ya riri na ũgima ĩgagĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Niĩ mũnjĩtaga Wangari wa Njenga na nĩ ndagĩcũthĩrĩria nenda cia ũkinyanĩria, nĩ ndarora mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, nĩ ndona ĩmwe kwa ĩmwe nĩ mwarĩtie mũno makĩria na nĩ ngũgĩkorwo ona ngĩmũtambũra ihinda rĩtarĩ coho, na nyingĩ mwena wa YouTube wandĩka Kameme TV ona kuo nĩ ndagĩkorwo ngĩona ciũria nĩ ciragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo cikĩingĩra na nĩ tũgũgĩkorwo na kanya karĩa tũgĩkorwo tũgĩthondeka ciũria na nĩgetha ũkĩhera haha ũgĩkorwo wĩna ũmenyo. Tũrarora ũhoro wa athuri na no tũkĩrongoreirie mũthenya wa Jumamothi wa Valentine na nĩgetha mĩciĩ ĩrũgame na nyingĩ ihiko cikorwo cikĩrũma. Kwa ihinda rĩrĩ ndagĩtarĩ, kũringana na ũrĩa ndĩrakĩona andũ magĩkĩarangia, anga nĩ kũrĩ mathĩna maingĩ mũno makoraga arũme? Mathĩna nĩ maingĩ nĩ maingĩ ndagĩtarĩ, na nĩ ngwenda ona ũhutie mamwe ma marĩa na nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩrora rĩrĩ ona ũrĩa andũ mangĩgĩteithĩka. Tũrenda kuona mũciĩ ũrũgamĩte, twenda kwenda mũciĩ ũrũgamĩte na tũrenda tũkwaragĩria mĩciĩ ĩrĩa ĩhandĩte
na ituge cia long distance relationship. Very true. Na twakiuga maundu maria expectation ciao rimwe mundu agakwo disappointed na agatua mihitwa ni akuma nja ya kihiko. Ungirora facts ni ati ndungirihiria mundu uri ungi nundu wa gukorwo na murimu. Mundu gukorwo ena hinya wa ndurume gukorwo uthiite thi ucio ni murimu. Toria we ungikorwo na thina wa ulcers mathina maria tukorwo tugithondeka na arthritis ati we ni uraturwo ni joint ngakuhura ati tondu ndunahota gukua mutungi ka ndunahota gukoma wega ati ni urakaya. Uguo ni kuga gutire mundu rume uthiaga hau akauga arenda guthii ndagika imwe. Uguo ni murimu. Na guti hindi ungithekera murimu kana ukambia nickname mundu kamwitaga 1 man minute. Athuri angi ati anga we witaga namba cigana. Athuri angi makiumira we no umire. Na mundu angikuona hau na mubuto weciria uyu wa bata ciugo nditu. He kaundu kamwe nyambire na ndauga ati umenye muthuri ucio no kimuruma ri mabata make almost 90% akwehingiiri ndagika icio uramurumira. Uguo kiria wagirwo kumenya ni atiri we niwe wina ng'aragu iria nene kumukira tondu akinyite hau maundu make mako mahana ta magacirite ona tau niho wigwa muthuri promise nyingi iria cikoci cia mbere na aria ingi macainaga maundu na document nyingi matingicainira ya keri ni ya mbere fiu atamurikithitio ya mbere hau niho akoragwo week ya keri akoragwo akiuga ati ni maundu makwa gwiciria ona niwe ugubatara kungira riu ndirona bata wa gucaina document yo gwiciria no tugeriri ringi. So point yakauma ati andu aria mako long distance relationship he angi matekaga action ya kuga ati ni tondu ndenda gutuika ndi faithful kwi mutumia wakwa but ndirenda gukorwo ngika uhoro wa gwikenia that what masturbation. And that is what is worrying so many people nowadays. Ungirora ihiko na expectation is ya ginya andu aria marathi counseling card aria marathi kuria tara ni gutarwo ri is young generation na mostly is with the performance. Mutumia muthuri wakwa ona ni na wiki ni na mweri tutari tuonana nake na ni ndi mwiritwo munini onake no mbeũ njithi no mwanake munini. What is happening? So ni ndenda kwira mundu othe na muciari wi hau this social media ni njega na nikio tuga technology ni njega but without limits it's costing a lot. Tondu ni kuigwa mundu akwira atiriri ni he ndathiaga ngerorera uhoro wa those bica cia hurathoni kana the pornographies uguo gakora mundu ucio ri agakorwo enticed psychologically mwiri wake ri ugakorwo stimulated uguo kaigwa ni arabatara gwika kaundu niguo quit the urge kana niguo ninire nyoteria uguo gakora ni akatia mendu macio. Andu ingi mugaga ati ndagikena no mariganagirwo ati tutikananagia ni undu wa gukena kuwakena tukananagia ni undu wa side effect kana mathina maria mokanagia na mostly atumia meciragia ati massive. Atumia aingĩ arĩa makoragwo magikenia either with the toys kana maundu maria magukorwo na moko kana ciara mostly matikona connection njega na athuri ao tondu the part iria cira stimulate ri hakiri-ini ciaku ni uraigua niha uguo ni hothiaga direct no mundu uyu ngiri mutihotaga gucoordinate na niko koraga mundu murari in a good time hindi iria mwakinya ni uhoro wa gukenania ugakora mundu ni agia kirakaro nyaikara akiaga agitation ni arakaraga na ihenya muno tondu uria ku expectaga maundu maria ma hari ugukorwo thiite na feed iria ugukorwo nayo ri ni acenjia na expect maundu macio ndago yani mutira coordination ni mutira nyitana wega ugakora nginya mundu ni arakana ni uma nginya bedroom iria uma so that once ugakora nginya heungi no do the sensory nerves agakora ndarahota kuigwa kaundu ona kariku hau no do mundu wake na mostly kuri aria mostly now atumia magikoragwo makihuthira family planning now ni matenda ku affect the pH level mostly some of the family planning na makiahati hormones yao uguo gakora nginya the private party ndakorwo akiwetu wega uguo mostly akagia blister kana akagia pain uguo akagia na
ruo uguo mundu ucio nginya ni ambia kugia guoya ndarenda gukenania na mundu wake. So those are the factors. Uguo ni kuga icio ni factor iria cingigituma family planning agwikenia na aria athuri ri mostly ni magiaga mathina maingi. Mostly one no magie kindu gitagwo hypersensitivity. How ni ku affect ni rugari. Duka ni roigwa mundu ukiuga ni ngona stress tondu ni ona foreplay nginyagia thi. Foreplay ni kuga ati uguo guthakaga uguo na guoko uguo ukamuria wa Njoroge niki moko makwa ndaigwa mahiuha thabari kinyire na ni thoni. Andu acio makoragwo na low self esteem. Mundu ucio nginya onaga waria na murata wake opposite gender muthuri ungi ageciria noyo uracuka na nikio igwa hana uguo thiini akiri ciake ciciragia mutumia wake tondu kaundu taringi amwirire we nayo niki weka eciragia hingo ciothe amuona na mundu enda gwitetea na mundu uria na akamwira oi gwako ni kuritu. Uguo mundu ucio no igwa ni ambia ku restrict mutumia wake na ndigacoke kuona na athuri amuceraga nao no tigwa renda we ni gwiciria areciria ati no ukinya handu wi umere ati uria hana. So ugakoraga mundu utarari na kuru kana bara ni ambia kutuika agitated kana arakaraga na ihenya muno. So uguo hypersensitivity ni affected andu aingi na the reason why jiraga andu masturbation ka wekeniti kwega ri is because of another factor. Ati riri urakorwo ugika guo at your own the actire ya self lovely ukoraga ati we ni uguikara ihinda riria riothe we urenda to the grips iri ura grip kana guoko uri ura hold is adjusting pressure speed akiria speed yo but on the other side the temperature is constant. Rugari wa the organs ya mutumia ni constant na iguru 32 degrees Celsius. Uguo ni handu guoko gwaku ugukorwo urambite muno na thibidi iguru muno niguo kinye thibidi iyo. Uguo hau ni handu makiuragia ati na nie niki ndagikorwo na mwendwa wakwa maundu ma ni ndikenagira tondu na ni seconds ngakondikitie no riria ndiika ni thiaga urire othe ndirenda. That is the reason na uko uki understand ati they continue with time ugakorwo nginya no agia kindu gitago erectile dysfunction kaga riu maundu maku matire handa wega uguo riu ugagikorwo kwaku kuhana ta ndambe na no ndambe nginya ikingira hari ingiraga no nginya umithukume uria twekiraga tawa rutambe riu no nginya utindike ungangane muno. So ugakorwo hana uguo ti undu umunene kana na partner yako agikwa agikenerera. So that's another challenge. Another challenge ri he kindu gitagwo the Copper-Novus tissue kana kia mundu me githondeketwo ri it contains the Copper-Novus tissue kana sponge tissues no do affliction ri anistendaga gukorwo si hada cia tuika hada ri saturation ya thakame ri ingiraga haria ri igakorwo ni a minimizwo. Na the expansion ya kiga ka mundu meri expand akuringana na thakame ri ingira haria uguo ka develop kindu gitagwo penis anatrophy kana gukundera. Uguo hau niho naho bunjo ingi giukaga haha riu ni haria mukiugaga anga niwe anga tiwe we no aramite we no kunderete. So maragia fio yokoraga ni mararia ndiaga kuma twagunika na kana we maundu maku ni mathukire but you find also andu aria menda gutuika faithful riria mutumia ohete ndari ka riria akwa akihingura ri mostly no ndo hormones ri na pain na process iyo yothe ri na constitution no ndo lactin hormones ri ugakora mundu ucio ndari na feelings ya muthuri muno uguo nake muthuri amwe ni magithia gugu makakiuga ona mena andu hau kwa mundu neka self love just like that bedroom taru hemu tumia sorry so it's a testimony ajiraga we aliraga muno tondu aimaginaga uria muthuri wake above akenaga tondu ni athia rimwe akamuthikiria na athi haria guti undu angika. So it's a shame na umenye ti undu mwega tondu umenye muthuri ucio nake ri ni aramboeka na wewe ni uramboeka uguo ri you have to look for the solution. Tataringi we no we wambiri kumurumaga kamuragi riu niki ugwikaga na iguo ungiite guku ukijiraga ni nguona uria maundu maria nguona itari ndona riu mani mo kwendaga nyone ni oko muthenya ungi ni maundu ta maya ndigeka the ukumanirwo ha
haya uguo no ambia guthirete ni mundu murwaru. Oh yes, that's a shame to start with. Yes. Uguo maundu maria urathi kuongerera ni maritu tondu riu auria arathi agikaga maundu macio maria turenda ku prohibit tondu ni maundu mahurathoni. Ona igua tukwenda kumenya kana kwina kihonia aria me hau ndagitari ri tukwenda kumenya mangi mena kihonia tondu imagine ati tene athuri atumia meciragia ati mbeu njithi nio irurumaga kururuma guku ugacoka ugakora micii yao bado iri ona fujo ofio maguthukite muno. Yeah, let's young generation understand this act of masturbation is killing them. Na unaona tadu ungeona mwana waku ni athie bafu wakahi na nikara bafu more than 10 minutes abo igire ku na fujo wagota gukwa ni migwa tare nyita umutaririe reke athuri oko wicigomatha oko wi baba reke mwana ucio mwire facts mwire ma na the challenge ige down ile na ciana nyingi ni aciari aitu kudemonizaga maundu ma acts iria matakumahe benefit. Oh yes, tariu ri ungikorwo andu aria aciari aria mahurire ciana nyingi magucia citikagucithigara na citikanywe njohi ri kana citigeke masturbation citakumuhe faida ona imwe ya kaundu kau ri mwana ucio thiaga ka discover haya anga ni kari kaundu kega we kama mi na baba matura mahenagia ngi ni undu njagire gwikaga hai we uria ndaigua ri ndakuje mami no nyume gikeno ta giki no ungikorwo amwirite ni kuri kaundu ta kau kaigua but macungirira ma mathina maria magoka baadaye ri mwana ucio niga hihi ni nderitwo ni ndaiguite we no ni nderirwo he uritu ungi ugoka uguo ni ukoraga mwana ucio ni atrasta muciari wake no aria mademonizaga activate ciothe matakumahe benefit tondu gutie mundu wika kaundu koru gatai na faida mwena wake niguo tero naria manyua joy menda gutuguga he ungiuga ni agia confidence he ungi ni igua steam yake yani in society akaigua te yani kaundu keho yani that steam that's high he ureigaga he no igua ungikorwo nera mwana waku ri that challenge can be there. Nigu tume hau nigu tuke mathina maya mangiri ungirora horo wa masturbation ikarehe thina wa kundera kiga kwa kwihanda wega kuriki na ihenya kwa affect ni rugari ona gukorwo utari na harm sex drive ugakorwo nduri uguo nduri na meigui ona ni uragia kai mama tangigitura kahinda-ini gake niguo wigwatagia. So mathina macio kuri na solution mathina macio mangiri tungienda ku discuss ri ni andu aria mostly makoretwo na thina wa stress na nitugaga stress ni factor na maundu meri stress no yuke ni undu wa high expectation na living others people's life ati kwe mundu we enacio no turatengera ngina ari angi mundu ucio uguo hingo ciothe ri akoragwo agitengeri matanya uguo ni ikaraga mostly anxious na expectation nyingi so that one agene aria mostly ari na wira ni urathie thi kana ni ahendeketwo wira agifutwo so akarimo ni cope with the life uguo that's another challenge. The other ones tungirora ri ni andu aria makoretwo na thina wa prostate muthiuri na andu ni wega na muthuri othe wi hau ukinyiti miaka 40 na ndari athi gwikwo test ya PSA na most actually that is the concern tondu athuri aingĩ aria mokite ri wanja ndagitari na go puti thimi iria cia tensia gwikio cia na gukuthutha no maundu ni macenjetie so if that is the case na andu aingĩ mari na phobia na guoya na kuigua traumatized that is not the case nowadays. Uguthi mostly simple test ugu PSA iria tuguthoma uria uguthimo kiria othakame na ni indicate kana kwi further investigation igwiko uguo ni kuga atiriri there's nothing to be worried about the test and the trauma hatire trauma yothe uguo ni kuga na prostate affectaga mundu maita maigana meri one ni ku affect na ya enlarge muno igatuma nga yaku ndahota ku ejaculate wega semen kada hota ku produce semen mai maria mabegu makuigana uguo gacoka igakorwo no ihinge vas deveres tumikiha turia tutwaraga the sperm
Uguo kaigwa mundu akwira ati he ni ndiu niki ingithi na mundu wakwa ri after like 1 minute 3 minutes ndaigua ni ngurikiti maundu makwa ri ni ngoraga he ni ndakora spam once more again kana he kindu kingi kiauma later on after. Uguo mostly ugikorwo kinyiti miaka iyo turauga is better for the taste na tuga guti hindu ungithimwo ta na thina woneke na ni advantage ya riri uthimitwo na thina we primary ukoneka. A disadvantage kwi blood group B ni tugaga atiriri andu blood group B ni makona immunity iguru muno. Uguo na stages nyingi cia cancer iria ciko na blood group B na ikyo njira mundu akamenya blood group yake ni gwakorwo agitaukwo. Most andu acio ni makona immunity iguru muno. Oria immunity iguru uguo ni kuga noguo mwiri arako huranite naguo. Uguo ndariri cingikambia kuoneka ri ni riria murimu utwikite chronic kana advanced to different stage iria yani murimu gakora no advanced to be more of a chronic. Uguo gakora mundu uria riria thi guthimwo ri kana riria afata treatment ri is more complex. Uguo ni kuga tuga mostly maundu macio na stages cia riria uraigwa wina irritation ya mathugumo, riria uraigwa wina anja guthuguma maita maingi utuku thina ta macio, na riria uraigwa ni uraturwo ni lower back na gukoragwo na thi ni urastrain guthuguma karimwe ni urathuguma mathugumo me yellowish color kana rimwe mena spotting ya thakame ni wega guthi check up tondu no gukorwo na mathina ma STI na UTI. Those also is a concern kuri athuri na ni mathina tugiko tukiaddress. The other one na ni concern kuri athuri ingiri ni thina mostly mundu angikona na thina wa spine. Yeah, athuri aingi aria makoretwo na injury yes the athuri aria aingi makoretwo na thina wa spine mostly andu aria makoretwo either ni accident ni mekitwo operation ya spine kulipia disc icio mostly ni ukoraga ni maugaga uhoro wa maundu ma gukorwo makirituha. Uguo namo ni tukorwo tuki address na andu aria aingi nao magikoretwo na thina wa diabetes na high blood pressure na andu acio mena advantage tha ici tondu clinic-ini citu ri turamahe free diets na matiabata guka gwitu ndoka gwitu ati niguo ri ati tukwire uria uririaga. This is what you call the humanity. Ugirora percentage niguo tuke to make put public free niguo kora andu aria othe to put it on that diet aingi ao ni marahota go stabilize sukari wao. Uguo kwa sukari ura stubborn kana pressure ura stubborn ni rauka ikitete ihorerete na nikio tumeraga atiriri kiria ngi marabatara no kuingira website ini itu haria www.drchris.co.ke www.drchris.co.ke au maguthima download diet ya mandasho diet ya weights diet ya sukari diet ya blood pressure diet ya gut health mathina mada. Uguo ri diet icio ciothe ci hau na ni free. Dorero atikire wathi uga print na tipe he comprehensive ni kuga atiriri tukinyiria ati itunda ri ni riega uguo tugakona itunda fulani faida yario uguo tugacoka tuga compress menye kuri ndu mundu enda final ndenda kumenya niki as far as ndagitari ni andika nino ri ndirenda iyo so tukandika kwi mundu ugaga ati ndenda kumenya ugakinyeire haha atia so ni turi na that comprehensive iri guthoma itunda fulani faida ya kila kindu kuringana na diet. So that was about those people aria mena thina wa high blood pressure na diabetes aria ma affect ni mandasho. Niki tondu tuga mandasho is more of a condition. Niki taru mundu na high blood pressure ri no nginyo menye pressure yake kana ahota kumi manage ucoke umenye pressure irareho niki because those are two conditions. Condition ya mbere ni mandasho ekareho ni condition ya high blood pressure na irehetwo niki bikano anyita na nikio turauga atiriri ungirora thaici andu aingi aria me dialysis kana andu aria marathi guthambio higo aingi ao ri mari no turika makiro manywe dawa cia pressure makiuga matingihota kunywa dawa lifetime acio angi ni sukari acio angi ni aria maugaga atiriri ndagitari aranjira ndie tondu mwiri ni wake
andå acio rä rä a magäkinya nä kwärira merira aya matarä na reverse å guo nä nyinjaga må ndå atä tathi å ikare må thenya å mwe okorwo wä na thä na wa cukari okorwo wä na thä na wa pressure å thiä å carie handå hakoragwo na dialysis å thiä å thikä rä rie må ndå å cio arä stage yaku arä na option ya kå nyua ndawa ndikana wanyita point yakwa no rä u thaa ici harä arä rä kä rä a gä atå mä te endätwo atige njohi rä u atigire no nä athiaga dialysis higo ciake citiarä hå rä å gå citiakuä å guo rä nä kuoneka cionekä te ici å guo cirathi rä na å rä a citindä kä two rä citirä thi må no å kä rå tiga å koria ka ndagä tarä å cio no å kå nyua njohi ä yo so point yakwa ä korwo atä rä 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 å kaigua nä werwo å guo nä ndagä tarä rä karä re werwo nä wagä thä na wa kidney stone å nyue maä rä kana higo ciaku cina overload nä kä å raigua kå nogerera kå u kå hå ma må no na kå rä o nä må twe na kå igua magå rå me mahiå rä na gå theca thecwo kå gä a tå nindo pain tå u rä ta nä å keyå ria atä rä rä maä maya kana ndagä tarä nä agathä kå nyua ndakinyua niwe wagire kumenywa ucoke wiurie atiri mundu uria wi hari critical mundu uria urathi guthambio higo ri uthi umuhoe karira nini nyendaga andu rimwe sometimes you go there when you are to be told don't do this tathi uthikiriria andu acio niguo u understand the challenge area ibere yaku na area urenda kugitirwo because this is what we have find it very complex taru tha icio na mundu uria na ngati othe na actually andu blood group tondu ni ukinjire most ono no magikona mathina manda ndike kana wi wa mothe mka mothania kuigwira tha kana wachaga ndai twire by the way na njitikiria twambe tucokie kiuria ki haha nigetha mwiroreri witu agikorwo agiteithika tutandehera tabarira ya hwaini wa umuthi koguo kwina kiuria kiria ngwenda gwikorwo ini ni ndakiona na mundu urakiuga ati hello kameme ati niulize doctor kana niulizie daktari kwamba my right scrotum ni kubwa for the last 1 year but it's not painful unaweza kuwa kana angikorwo hihi thina niki scrotum yake ni nene thengio muno riria scrotum yako nene ri there's two factor no agethe na twitaga hydrocele ni kuga atiriri ni gite infection na ni gite tumai kana ni gite cyst na no agie na thina ungi twitaga epididymitis kana mostly ucio ukanaga na infection cia gonorrhea na injury na checkroids icio mostly gakora ni affect the coiling ya epidermis uguo gakora ni rarehe challenge the other ones ni ingitwita agonia hernia ni kuga atiriri andu aringi mostly mathia kuoya gym ri andu aringi mostly makoragwo gakora mundu ni agia mai ni agia hernia ri agonia hernia ni muscles iria cikoragwo nerves gaini hari koragwo ri mbegu cigakorwo heriera riraingira uguo mostly gakorwo akoro ni left ugakora ni yaingiria riera na gakorwo rimwe ya hihinywo ri ni mai mau ni macokaga kana riera ru ni ricokaga mostly uguo ni wega mundu agakwa understand what it is uguo ni one niguo uguo no nginya eko x-ray ya the scan ya the pelvic niguo oneke thina wiha kana scrotum na ni wega angiko enda no shoga ndaraturwo uguo no akona hernia kana no akona hydrocele no ni treatment ciuria ni nyingi koguo kwa ihinda riri tondu ni njui tutingicokia ni mohoro turakienda gwikorwo tukiamukira ciugo cia muthia na uria tungikuona nigetha ona mangienda gukuria ciuria icio in personal kana personally magikuone once ni gucokia ngatho na ngikwire we wi hau muthuri na mutumia murwaru tiga rimwe gucinuraga muthuri waku na utigage kuona tena wathe hakikisha no mutwa thibitari no ngimutwara health link ni akugia advantage nyingi tondu ne tugukorwo tugika check up tukorwo tugithima ithimi icio ciothe na tukorwo tukimuhe diet free of charge na akorwo akirigitwo na bei bacirire na ungikorwo na concern yohoro wa ngima mwega wa mwiri mostly ni urenda gukorwo gitauko makiria no ingire website ni itu haria www.drchris.co.ke ukorwo githoma makiria no ukorwo gitauko na tugaga website iyo tiawe gwirigita ni agukorwo ugitaukwo niki ugima mwega wa mwiri the other concern no ugenda gutucerera branch ni twina branch nyingi twina branch mwena wa Naikuru Eldoret Nyanyuki Naivasha Kitengera Nyahururu Mwea Keno
na Nairobi na branch nyingi makiria uguo ungebatara huduma citu kana service citu no tuhurire namba citu cia thimu ni 0721 500 900 gifogo mugwanja 21 500 Yes. Thank you muno makiria ndagitari ni tugucaria muthenya ungi tukurehe ni tondu ndona ciuria ni ciagioka uguo kana mahinda ti mega uguo na ngagicokia ngatho ndu aginya kamweke kau na gukiuga at least muko muria ugucokia back to the society. Thank you muno mwiroreri wakwa ni ngatho ni gugikorwo gitwarana hamwe nani ithaa riu rimwe ni twagikorwo tugithoma na tukimenya na ndakiona eroreri yakwa kina Faustina andu aingi thank you muno makiria ni gugikorwo mugifuata nie munjetaga Wangari wa